Igongona-inĩ rĩa mahoya ma mbunge ya kaunti ya Nyandarua nĩkuo spika wa mbunge ya Senate Kenneth Elachi augire atĩ ndũgamano iria cikoretwo cikĩyumĩria mahinda kwa mahinda thĩinĩ wa kaunti itiganĩte makĩria gatagatĩ ka MCA na thirikari cia kaunti nĩkĩo gĩtũmi gĩa kwĩgucia kwa ũthii wa na mbere. Ritana rĩa Lusaka kũrĩ honge ici cierĩ nĩ kũrutithania wĩra hamwe nĩguo kũnina mathĩna macio o ũndũ ũmwe na gũtangĩkĩra mũingĩ. Kwa hivyo nawahimiza tu vile pesa zinakuja pia zitumike kuweza kusaidia mwananchi wa kawaida kwa mpango ya maji, mpango ya mabarabara na vitu kama hizo, na county assemblies na vile nimesema na executive wafanye kazi kwa pamoja. Oho ni ahinyĩrĩirie ndeto ya ungumania na kũrĩoretie atongoria makaunti kũhũrana kaimana na ungumania. Kumana na ndeto ĩgiĩ kaunti iria igomĩirwo nĩ mathĩna ma onjoria nĩamerĩire kũheo mbeca ona gũtuĩka nĩamorĩtie gũtigĩrĩra nĩ marĩha mathirĩ macio. Jana Senate ilipitisha kwamba unakumbuka kuna counties karibu 15 ambayo waziri wa fedha alikuwa amesema kwamba hata achilia pesa kwenda kwa counties hizo kwa sababu wako na pending bills nyingi, lakini jana Senate imepitisha kwamba hizo pesa lazima pesa ziruhusiwe kwenda kwa counties, alafu wale magovernors ambao wanahusika wawajibike kuona kwamba wanalipa pending bills. So hakuna county yote ambayo itakosa pesa kwa sababu ya pending bills, lakini tunawauliza waweze kulipa zile pending bills kwa sababu zinaleta jam kubwa sana. Ihinda-inĩ o rĩu mũharĩrĩria wa igongona rĩrĩ ũrĩa nowe spika wa mbunge ya kaunti ya Nyandarua Ndegwa Wahome nĩacakaĩte gwĩkururia gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere wa mũingĩ kaunti-inĩ ĩno. Na tukiuga nĩ tũbĩrĩte ndĩretĩkĩra nĩ bĩrĩte nĩguo tũkorwo twĩ level ĩmwe na mũndũ wothe wa Nyandarua, tondũ ngwĩciria ta mbunge ya Nyandarua ithuĩ nĩ tũrutĩte wĩra witũ, mbeca nĩ tũheanĩte kũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, nĩ mawĩra mau maregete kũrutwo nĩ andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka implementation nĩguo tũ play oversight. Nginya tondũ ta mbunge ithuĩ nĩ tũranoga rĩu tondũ tũtirĩ na oversight ya gwĩka, tondũ gũtikĩrĩ wĩra ũrarutwo mwena ũrĩa ũngĩ, na nĩkĩo tũrendaga tũke tũrĩ hamwe nĩguo twanjĩrĩrie thabarĩ ĩngĩ njerũ, tondũ kũhĩtia ti mahĩtia, gũcokera mahĩtia nĩkuo kũũru. Mwaka wa mbere twĩke mahĩtia, wa kerĩ twĩke mahĩtia, na wa gatatũ tũrorete gwĩka mahĩtia. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ kaunti ya Nyandarua, Ngetwo Waithira wa Kĩhara.